Team twĩtagwo athuri nĩ Ĩĩ, politicians. No nginya. Ĩĩ, kwĩra nĩ tũgakĩonana hĩndĩ ĩyo we wĩtuĩtu ũkamwĩra athuri rekei tũcire. Twarie mũthuri. Tũnini koguo ngwĩciria nĩ mwaka very interesting. Na rĩu mũnyaka ũrĩa ndĩnaguo nĩ atĩ niĩ mũno nĩ kwĩrorera na gũthiĩ ũkĩhũra kura na gũ support andũ arĩa ndĩragĩ support. Work now. Yes. Hĩndĩ ĩmwe mũndũ nĩ endaga kuona maũndũ from the other side wake. Ĩni. Tondũ ndona andũ mahang'ĩte anyway. Niĩ ona ndingĩenda ona rĩu ona ndiramenya kinya na andũ arĩa mekaga printing tondũ ndirabatara poster, ndirabatara flyers, ndirabatara T-shirt. kũbrandi ngari, T-shirt. Ngwĩciria mũtũrĩre ũcio nĩ na ndirarithia andũ raini. Nĩ ũkĩarithagia andũ raini To nginya hatarĩ na gĩtũmi. To mũhaka ũkĩmagũthe nguthi ya Na ndagĩtarĩ. Na ũngĩcemania na 90% ya andũ acio rũciũ ndũramamenya. Ngwĩciria nĩkĩo andũ arĩa matararũgama itĩ matũmekaga ona mongagĩrĩra koritũ. Mwĩrĩ tondũ it's not easy. Ngwĩciria nĩ ũndũ ũkoragwo ũtarĩ mũhũthũ. Ĩĩ. No Otherwise na ũru, all is well. Okay, thank No you. tũrathiĩ na mbere wega. Covid ngũcia nĩ ikũrũkarũkĩte. Anga nĩ tũrathiĩ tũgĩtoragia. In fact, ndĩrarĩ kũrĩa thibitarĩ ya Tigoni na it is an amazing hospital. Gavana nĩ anjĩtĩte kũu, nĩ aramĩtuire rĩu ti thibitarĩ ya Covid accidentally, rĩu nĩ ya gũthondeka andũ othe. Ndĩrakora thibitarĩ ĩyo ĩna incubator 20. 20 incubators cia ciana iria ciaragwo cia underage. Mwana atĩ nĩ ekũrererwo hau ena grams 800 agakinyagia kiro 2. Ĩna nyamũ incubator cia jaundice, mũrimũ ũrĩa wĩtagwo wa, so I think nĩ tũkwenda tũrore thibitarĩ citũ na tũcokagie ona tũkĩhũragwo nĩ Covid he maũndũ yarehe maritũ mũno. Yes, gĩthomo Atĩ kĩho. thibitarĩ yuma na itanda 120 rĩu ĩgakora ĩna itanda 300 itarĩ na andũ, itanda modern. So I think ngwĩciria andũ mahũthĩre facility icio na hatirĩ bata wa gũthiĩ gwara raini Kenyatta o kũrĩa service ũrĩa ũngĩaheo kũndũ kũrĩa gwitũ. Ngwĩciria nĩ macio rĩu nĩmo maũndũ tũkwenda tũthiĩ tũkĩonagia andũ na tũgĩkiugaga ona Covid ĩgĩũkaga no yatũthomithia ũtheru, nĩ yatũthomithia no ũhinge kanua ona waragie wĩna mask. You know there are a lot of things we can do. Rĩu ũrĩa wakororaga tiguo ũkororaga. Rĩu ũrĩa mwakuhanagĩria tiguo mask ĩyo. mũkuhanagĩria, and some of these things will not go. Tũrĩ tha andũ arĩa ta ithuĩ tũrĩ anini twethambaga rita rĩmwe wiki, twethambaga Sunday. Thikũ ici ũngĩ wethamba mũtwe na moko na magũrũ. Ngwĩciria a lot of things have changed. Na ngakiuga Nĩ macenjetie. tũkĩrore tũthiĩ na mbere na kwĩrora na njĩra ĩyo. Na andũ mavaccinatwo. Andũ metĩkĩre njanjo. Andũ metĩkĩre njanjo. Ndaiguĩte twahota kwĩrwo to mũhaka mũndũ ekĩre mask, no reke twambe tũthiĩ tũciĩkĩrange. Ĩĩ, tiga tũciĩkĩrange. Tũciĩkĩrange. Yes. Ningĩ rĩu nĩ fashionable tondũ na cati njirũ nĩ ũrekĩra kairũ. Ũngĩkorwo rĩu wĩna kairũ na chanja ĩrĩa ĩtagwo anga ya ndũĩ, nĩ ũratica andũ mũno. Ningĩ ona homa ya kawaida ĩndĩ no twakorwo na na protocol ici cia Nĩ ĩrathirĩte. Nĩ ĩrathirathirĩte. So I agree there is always a silver lining. Yes. All right. Reke twambĩrĩrie na kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo na NDC. Na ngwĩciria hau nĩho ũhoro wothe ũkĩrĩ, nĩ tũkamenya maũndũ maingĩ especially thutha wa kĩama gĩkĩ gũtuĩka andũ matũra moigaga kĩama nĩ gĩkuũ. Gũkoretwo ndagweta mĩcemanio tũthiĩte ĩigana ũna ya Azimio, nĩ tuonangĩte redio na nyingĩ gũkĩra marangi marĩa mangĩ. Gaka nĩ kaũndũ karatuonia hena revival ĩho ya kĩama kĩa Jubilee. Nĩ atĩ ũratanya ũgakorwo ũgĩcenjia na mũno makĩria hĩndĩ ĩyo no gũkorwo agĩtuĩka atĩ president nĩ akanĩrĩra kinyi hihi kũrĩa kĩama gĩkĩrorete. Nĩ niĩ ndĩkĩrĩ mwaria wa kĩama, ndacagũrirwo nĩ Dennis Itumbi. Oh. Itumbi. Rĩu itekaga no mũcara itonaga. But I think nĩ twarĩtie ũhoro wa Jubilee for a very long time na nĩ wakĩririkana kĩama nĩ kĩrerĩtwo anga kĩhana gĩtariĩ na gũtuĩka kĩama kĩu gĩathiĩ gũcindana na ciama iria ingĩ onakorwo nĩ ta kũndũ ta Kĩambaa kana na Mũgũga ũgakora kĩna 50% support. Ĩ tũngĩiga maũndũ in perspective tondũ na mũndũ agĩcagũrwo na kĩama gĩake. Njuge kĩama kĩa Jubilee o ũrĩa president ũraiguire akiuga rĩrĩa rĩgĩte kũ-host andũ kũrĩa, ti gũtirĩ kũndũ gĩthiĩte na gũtirĩ kũndũ kĩrathiĩte. Ũrĩa kĩrekaga nĩ kũruta wĩra. Na ũngĩrũmĩrĩra president mĩario yake for a while, nĩ akoretwo augĩte tũrenda rekei twambe tũrute wĩra. There was even a time aigire nĩwe ũgakorwo agĩtongoria campaign ya deputy president. All he needs is for space arutĩre andũ wĩra amaserve, arĩkia kũmaserve rĩrĩa ekwanĩrĩra, na nĩraugire rĩu araugire rĩu ũhoro wa kũruta wĩra nĩ rĩu twĩ pilot, twĩ autopilot, maũndũ marathiĩ wega, koguo rĩ no andũ no mahote gwĩka siasa, ihinda nĩ ikinyu rĩa gwĩka siasa. Koguo ngwĩciria rĩu nĩ horo na ũhoro wa kĩama. And of course Kĩama hingo ciothe gĩũka gũtuĩka atĩ nĩ kũ exit from kana president ũrĩa ũrakĩrĩ na kĩama kĩu nĩ arahota tarehera rĩ, maũndũ maingĩ nĩ mekĩkaga, tondũ kũrĩ andũ maimaga kĩama, nĩ gũkoragwo nĩ gĩakũra, he maũndũ kĩona kĩagĩrĩirwo nĩ gũcenjia haha kana harĩa hangĩ, gũcenjia maũndũ. Na NDC nĩ ũkĩũĩ nĩkĩo nĩruo rũhonge rũrĩa rũnene mũno rwa kĩama, rũhĩtũkagia maũndũ marĩa mothe mũrabangĩra gũkũ, marĩa especially on policy. Koguo NDC ĩrĩa tũreka thaa ici rĩ, ya ĩyo ũraigua ĩtangathĩtwo 25th, the deadline, we cannot have the NDC beyond 26th kĩwatho. Koguo no mũhaka ĩkĩke latest 26th. Koguo nayo No kĩo ODM nao mareka mũthenya ũcio. They must hold ona no mũhaka ĩke by that. That's it, that's it. Those are the timelines. And of course gũgĩcenjia a few things like branding. Na branding nĩwona ona kambuni ona ya kawaida, ona ĩtekĩte ũndũ, ona hatarĩ mũndũ ũmĩkararanĩtie nayo, ĩgoka ĩgacenjia, tondũ he andũ angĩ ũrenda gũ target. Rĩu nĩ guoka andũ anini mena maũndũ mangĩ marona nĩ gwĩna population ya mũthemba ũyũ, supporters ya kĩama, ũrakĩenda gũcenjia hana harĩa hangĩ. But most importantly, ũgagĩkorwo kĩama nĩ kĩrenda kũ rejuvenate na gĩthiĩ na mbere, rĩu gĩthiĩ phase ĩyo ĩngĩ. Ndutura nĩwe president is very big on ũhoro wa thayũ na ũiguithanio na andũ kũnyitanĩra, andũ gũkorwo me kĩndũ kĩmwe. Na ũngĩmũrora kinya akĩ develop bũrũri, developagi all parts of this country. In fact, he mũndũ ũraigaga ũngĩambata harĩa igũrũ, wambate na ndũgathiĩ biũ, ũrore Kenya ĩhana like it's a construction site. Hatirĩ handũ hatarakwo gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ. Ona ũkarigwo, how is this possible? Ũgakora the whole country andũ nĩ mara celebrate gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ, na most of those projects ũgagĩkora nĩ cia national government kana nĩ cia county government supported nĩ national government through this or the other program. Ũkona maũndũ maya ekaga thĩinĩ wa Kenya yothe nĩguo andũ othe maigue they belong. He is very big on that. He would like every Kenyan to feel he belongs, atĩ we president, whether nĩ mũgĩkũyũ kana nĩ mũkabira ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, no nĩ serve Kenya yothe. Na we ndũraigua atĩ you need to have your person as the president nĩguo gũkorwo atĩ nĩ waiganĩra wĩ bũrũri waku. Na ngwĩciria ĩyo nĩyo ĩra drive agenda ĩno yake ya gũtuĩka no manyitanĩre na andũ mathiĩ me kĩndũ kĩmwe, marutĩre Akenya wĩra. So he's big on that. Rĩu Dove, nĩ ũkĩũĩ Dove, gwĩciria no bũrũri ũmwe ĩtakoragwo no Antarctica, bũrũri wĩtagwo Antarctica, atĩ no kuo ĩtarĩ. The rest of the world, Dove ĩkuo. Na nĩ symbol ya thayũ. Kũu nĩ heho kana nĩ kĩ? Rĩu kũu gwake nĩ kwa heho. Ĩĩ. Wagĩkora nĩ symbol ya thayũ, na symbol ya kũiguithania, na symbol kũnyitanĩra, na nĩ kĩo kinya Bible ya kĩrĩho nĩyo yatũmirwo kũrora kana maĩ magĩkinyĩte level ĩrĩkũ na maũndũ marĩa mangĩ. Ĩgagĩthiĩ yũmbũkĩte ĩrorete ũhoro ũcio wa development na maũndũ macio marĩa matũra maratũnyithania ta bũrũri na gũtuona na gũtũma tũigue twĩ kĩndũ kĩmwe and we are working together. Of course, handshake. Moko maya marĩ merĩ. Ĩĩ, rĩu handshake ti ya mũndũ ũmwe. Ona ũngĩthikĩrĩria Azimio is about all of us coming together, na ti na ti invitana atĩ wĩke cherry picking, ũthiĩ harĩa ũrehe ũyũ tondũ nĩ ũraigua na kabira nena nene. Aha nĩ andũ othe moke me partners, macemanie haha gatagatĩ, magĩe na arrangement. Of course no mũhaka kĩgĩe na an aspect of politics, tondũ ndũngĩthiĩ, ndũngĩtuĩka wa shinda president na NGO kana CBO. So you'll need a political party nĩguo mũthiĩ mwĩ kĩndũ kĩmwe, mũ resolve maũndũ macio mũkoragwo namo. Na ngwĩciria nĩkĩo gũ drop guoko kũmwe rĩ, moko macio gwatuĩka rĩu tũraria ũhoro wa dove as a symbol, nĩ is nĩ symbolic atĩ kuonania of course hena andũ tũtaratwara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ marakarania na maũndũ marĩa tũrũgamĩte namo. But more importantly, rĩu handshake nĩ ya all Kenyans, na tondũ ngĩkĩra moko mothe rĩ handũ hau rĩ, nĩ megũkorwo me maingaingĩ. Ona page ĩyo ndĩngĩroreka. We go that direction. Of course katiba nĩ ĩgũgĩcenjia, tũkorwo na party leader ũtaratuĩka presidential candidate, because the katiba ya like ya Jubilee ĩrauga the presidential candidate nĩ party leader, na tondũ ndarakĩrũgama, koguo that there'll be an amendment to that effect. Now, of course, deputy party leaders, but he remains the party leader, no ũkũre mũnene wa kĩama. And that to us as Jubilee is very important, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ ũrĩa ũratwarithanagia maũndũ ma bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire atuĩkĩte rĩu nĩoka nĩ egũteithia gũthiĩ na mbere kũrora maũndũ marĩa marakoragwo ho, kĩama gĩake nĩ kĩ thĩinĩ wa mũtaratara na nĩ kĩratwarana na maũndũ ũrĩa marathiĩ, nĩguo tũtigathiĩ tũtuĩke nĩ twatigwo na thutha. And I'll tell you, ũngĩrora maũndũ ma Azimio, one of the 10 points agenda ya Azimio, the last one nĩ administrative continuity. Tondũ gũtirĩ kĩndũ risky ta gũkorwo mũndũ ũrĩa woka nĩ a drop mĩtaratara ya project iria ongoing. Na icio ongoing ona ti mũno, na ingĩ no mathiĩ na mbere na kũhe lip service, no he mĩbango prioritized. Ta rĩu Kiambu Road nĩ yendaga gũtuĩka dual carriageway. He mũndũ ũngĩkora, tondũ rĩrĩ ndĩrĩ handũ rĩronekanĩra rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkamenya atĩ mũtaratara ũcio warĩ ho. No ũngĩkorwo na mũndũ ne thĩinĩ wa mũtaratara, ne thĩinĩ wa mĩbango, bara ĩno wonaga yaimĩra harĩa ABC ĩgĩũka kinya Red Hill Road. Oh, yeah. Yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũguo, ĩthiĩ na gaciĩ, ĩhingũre gaciĩ, ĩ dual carriageway, ĩnyitane na bypass harĩa Gacarage. And I'm talking about rĩu area ya gwakwa. Ũngĩtara Kenya ng'ima, hena maũndũ mabangĩtwo, no thaa ici matiambĩrĩirie. Maybe most probably makambĩrĩria next year kana mwaka ũcio ũngĩ kana 3 years from now, but they are high priority nĩ ũndũ wa impact ĩrĩa mangĩkorwo nayo. Kũngĩkorwo ũtarĩ ho, ũgũkora mĩtaratara ĩyo yothe nĩ ya disappear. So I think mũkenya ũrĩa wothe ũrona Jubilee kũrĩa ĩroretie maũndũ na mwĩkĩra wa maũndũ, strengthening of devolution, nona the president is really keen on go strengthen devolution. Mũtaratara ũcio tũngĩthiĩ tũhane ta twaũrĩra, tondũ we ndũrĩ thĩinĩ wa thirikari, na andũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari rĩ, maybe matirĩ na meciria macio wĩ namo. No ti kuga atĩ no wathana kana no ũreka atĩa. No kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩũke nakĩo kĩrũgamie andũ, makorwo marĩ aingĩ, marĩ aingĩ to the extent that ona mwĩ kũrĩa ũguo mwĩ powerhouse ona inyuĩ, na you are partners in Azimio, you are not invited guests. Koguo ngakiuga the NDC is coming, na ngwĩciria andũ nĩ mekwenda mamenye kĩama harĩa tũrorete. I don't know kana andũ nĩ moĩ atĩ kwĩna deadlines by 26th of March, which is slightly over one month, which and a half, no mũhaka kĩama gĩkorwo gĩsubmitĩte list ya members akĩo kwĩ Office of the Registrar of Political Parties. March 26. March 26. Na andũ acio nĩo maka participate thĩinĩ wa nomination cia kĩama. The nominations are free for all. No. No, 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 no. Acio nĩo maka participate thĩinĩ wa nomination. Koguo gũthondeka kĩama na gũgĩthugunda thaa ici nĩ very important, tondũ nĩ gũkwanjia gũcoka kũgĩe na recruitment drive ĩtahana recruitment drive, tondũ no mũhaka andũ acio makorwo me register-inĩ ya ORPP, na ti ĩrĩa ti ĩrĩa twĩkaga jokes nayo. Gũtirĩ nomination ĩgekwo na register ya IEBC, ĩgekwo na register ya members a kĩama. Akiama, yes. Registered na register ĩyo kaneo IEBC na ĩkaneo ORPP, Office of the Registrar of Political Parties, nao makanengera IEBC for gazettement. Koguo it's no longer the normal way of doing things. Na tukauga atĩrĩrĩ, tondũ Jubilee kĩrĩa gĩatũma ĩhũrwo mũno na ĩrũo nayo mũno nĩ ũhoro wa nominations, na ndĩraigua ũguo the old Jubilee rĩu andũ othe kinya deputy president meho na wanaigua ng'ano iria cianerwo. If there is one thing we must resolve, nĩ ũhoro wa party primaries. Na rĩu party primaries nĩ twĩna solution, tondũ Jubilee nĩyo ĩratongoretie harĩa gũsupport ũhoro wa amendment ya Political Parties Act nĩguo ũhoro wa nomination ũ resolve. But do you know, ũngĩrora nomination rules iria ciaheanirwo nĩ ciama, which was done last year, nĩ ciĩkĩrĩte ũhoro wa direct na indirect nominations. Koguo rĩ, we angĩkorwo wĩ kĩama-inĩ na kĩama kĩu gĩaku ndũragĩ trust, tondũ to mũhaka kĩhũthĩre direct nomination where all members participate in the nominations, ũmenye ciama nĩ ciĩtĩkĩrĩtio bado, onakorwo watho nĩ ũracenjirie, kũhũthĩra indirect nomination. Indirect nomination process nĩ harĩa mũroya delegates, registered members magatuĩka delegates. Ũtiganu ũyũ gatonye rĩ, na ĩrĩa ĩngĩ ĩragwo gũkoywo andũ atano makaigua nĩ ũyũ tigiti ũkaneanwo, ta ũrĩa wonire tũkĩenda kũragana na Tunju kũrĩa rĩ, augĩte anga tigiti ũrathiĩ kũrĩ twarũgamaga kinya metha igũrũ. Twarũgamaga kinya metha igũrũ na no wathire. No wathire. Koguo rĩ, I think Jubilee is really keen on direct nominations. Koguo no mũhaka andũ moke maingĩre thĩinĩ wa kĩama, makorwo nĩ meka atĩ na andũ matigeciria atĩ tondũ rĩu tũrahũthĩra watho ũmwe. Wĩyũrie, he kĩama kĩrareganĩte mũno na amendment ici, no rĩrĩa kĩrathomire rĩngĩ kĩrona bado there is an option ya kuoya mũndũ ũcio cherry pick, uge nũ ũgũtuĩka gĩkĩ, nũ watuĩka gĩkĩ. So but Jubilee on the other side ndĩngĩenda maũndũ ta macio, na andũ arĩa mũkũnominatwo nĩ andũ arĩa andũ mekuga nĩ aya nĩo, na nĩ ũkuona, trust me, na weterere, andũ arĩa othe marateng'erete mwena ũrĩa ta meterere marora manjia kũigua rĩu maũndũ ta maya tũraria rĩ, mũndũ nĩ ekũmenya haha hena gĩterenge. Akĩrona kũmwe tigiti ĩkĩrĩ nene. Precisely. Rĩu ũmenye akorwo ndũrĩ memba wa kĩama, ndũngĩkĩrũgama nakĩo. Kuo no mũhaka ũingĩre kĩama-inĩ. Tareke njũrie hau ũguo ha March 26 deadline ĩyo, ũguo nĩ kuga andũ arĩa makoretwo thĩinĩ wa Jubilee na arĩa makoretwo makiuga nĩ mathire UDA, mweri ũcio 26 no mũhaka makorwo maresignĩte? No ũgacoka kĩama gĩaku. No akorwo wĩ UDA, ũgathiĩ UDA. Ũgacoka UDA, ũgakorwo wĩ UDA ũgĩthiĩ UDA. Ũgĩthiĩ UDA. Yes. Nĩgetha nĩgetha marĩtwa ũhote makeneanwo kũ-participate thĩinĩ wa primaries. Nĩgetha ũgĩthiĩ nomination. Yes. Mũndũ ta deputy president nake no mũhaka eke ũguo? Yes. Eka ũguo nĩ abatiĩ gũkĩria gĩtĩ gĩake, tondũ rĩu kĩama kĩrĩa kĩamũtwarĩte mbunge nĩ kĩama kĩa Jubilee. Nĩ horo wa kĩeha. Nĩ ũronire the other day ũrari kwa clarification atĩ MCAs, tondũ in our wisdom ndiũ ũrĩa twekĩrire atĩ MCA no maka maresign ũgetha gĩtĩ kĩiga igũrũ, no andũ aya angĩ tũtiamoririe, just the MCAs nĩguo matuĩke members of parliament, National Assembly. Very sad. Members of parliament. Ngauga atĩrĩrĩ, deputy president ona thaa ici, rĩu watho ũrĩa ũcĩtũkĩte thaa ici, he is deemed to have resigned. Even now. Even now. Let us be fair, tondũ rĩrĩ, the moment wanyitanĩra na kĩama kĩngĩ na wassociate na kĩama kĩngĩ, ũrorete kũneana rĩtwa rĩaku ũtuĩke mũtongoria wa ũrũgame president na kĩama kĩu, na we katiba nĩ na watho nĩ ũrauga ndũngĩtuĩka member wa ciama igĩrĩ, na ndũngĩtuĩka member wa coalition, kĩama gĩtingĩtuĩka member wa coalition igĩrĩ. Koguo rĩ, angĩkorwo ndũrĩ Jubilee, in terms of kũrĩa Jubilee ĩrorete rĩ, then we nĩwauma mũthenya ũrĩa deputy president tondũ nĩ agakĩneana maratathi make uge rĩu ndĩrarũgama na kĩama kĩrĩa ndĩrenda gũclear rĩ kwĩ IEBC rĩ, naturally ona yo na ti kwasiumwo nĩ kwasiumwo nĩ he's already left Jubilee. Tondũ no mwaka ũkiume kĩama gĩkĩ ũingĩre Nĩgetha gĩkĩ. ũthiĩ gĩkĩ. Na Jubilee tondũ nĩ yakũheire tigiti ũyũ rĩ, so the biggest problem here, na not problem, tukiuge no ũrĩa tũthondekete maũndũ maitũ rĩ, nĩ atĩ naguo mũrutĩre wa president wa deputy president, gĩtĩ gĩa deputy president gĩtuĩkaga vacant a resign kana ahurũkio nĩ mwathani, because that also happens. Na ndigũkiuga Ruto nĩ ekũhurũkio nĩ mwathani, reke arũgame gĩthurano acindwo. I think it's better that way. We must always pray for people. Kana gũtuĩke nĩ aimpeachwo, kana agĩtuĩke nĩ akĩrutwo na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu nĩwona ũtiganu, nĩwaima kĩama, no bado rĩ, kũprove nĩ umĩte gĩtĩ kĩama-inĩ, koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka atĩ ona process ĩngĩanjia rĩ, mũndũ egũteng'erwo igoti-inĩ auge ĩhĩ, deputy president arutagwo ũguo, arutagwo na njĩra ĩno na ĩno na ĩno na ĩno, na ũmenye process ĩyo ĩgathiĩ kuma igũ high court rĩ, ĩrĩa yaragia ũhoro wa katiba rĩ, kana interpretation ya katiba, tũthiĩ na especially right ya mũndũ rĩ, ĩrorete ũguo kinya ĩgakinya Supreme Court rĩ, ndeto ĩyo ĩgũkorwo kinya ĩ overtaken nĩ events. Ithurano ikinyire. Nĩ ikinyire. No MCA itũ rĩ, unfortunately no mũhaka meke atĩa, IEBC oro ũguo ĩraugire, ngakiuga ngwĩciria those are gaps ciagwo nĩ ciĩkuo, ciagwo nĩ kũresolvwo nĩguo gũkorwo ĩ clear atĩ katiba nĩ ĩrauga mũndũ angiuma kĩrĩa kĩama kĩrĩa kĩmũsponsete rĩ, then automatically hatarĩ na maũndũ maingĩ rĩ, nĩ wagĩka atĩa. No morally ko nĩ niĩ no kuga ona gĩkĩ kĩngĩ ndatigana nakĩo. Ndatigana nakĩo. Tondũ rĩrĩ, ndingĩtuĩka ndĩrakiuma haha ngarĩrĩria thirikari ũrĩa ĩkĩte maũndũ, no ndĩrarũa na thirikari oro ĩyo in the sense that ndĩrenda kũrũ tondũ mũndũ ũrĩa thirikari ĩra support na nĩ tũtiraiguithania, koguo ndũngĩaria ũhoro wa maendeleo na nĩ ũrenda gĩtĩ na so it's kind of Actually no akorwo na ũgwati wa angĩkorwo thirikari ĩno ndũrakĩmĩenda rĩ, nĩyo ũrahũra rĩ, to gĩsabotage ũrĩa thĩinĩ. Of course, but ona mũno kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ mĩeri ĩna to elections, tũgĩthurano, nĩguo we wĩke maũndũ marĩa mega wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. I think the honorable thing would be kuga rĩu nĩ tigane nakĩo, reke njũke niĩ, njũke na njĩra ciakwa, tondũ ona ndakĩnoga na thĩ ona thirikari ĩno ndĩakiuga ĩra support ng'ania, na thĩ matirarũgama na ng'ania, na thĩ matirathiĩ na coalition ya mũthemba ũyũ, niĩ ndikuga gũkorwo ndĩ party ĩyo ndeto ĩrĩkũ ĩno. Maybe he will do that, we don't know. We don't tũtiga know. We don't know. kũmũjudge, tondũ maybe onake no arore one atĩrĩrĩ, tũtigĩtinda haha tũgĩkaga atĩa, ngiumaga Karen ngahost andũ na nĩ ndĩramenya kũndũ gũkũ ngoro yakwa ndĩrĩ kũndũ gũkũ, ndĩ mwena ũngĩ. No i campaign gũthiĩ na indo cia thirikari no gũkorwo nĩ Ndũĩ no But he kaũndũ can no kaũndũ kahũthahũthũ rĩu. Ngwĩciria no afford, na ningĩ deputy president has campaigned for a very long time. 6 years. 6 years. Koguo ndigwĩciria ona onakorwo no ĩgũtuĩka intense, I don't think that's an issue to him. Name recognition ĩno nĩ oĩkaine Kenya ng'ima, gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ arũgamĩte, nĩ arĩtie ũhoro wa kĩama gĩake na maũndũ ta macio, na arabu campaign ya president mũndũ nĩ akĩharagĩrĩria, tondũ na Raila atũrĩte campaign atarĩ president na ageka campaign very serious, Very serious. Na agatũtisha biũ na njĩra nene mũno. Koguo rĩ, ngwĩciria campaign presidential ndĩngĩkorwo ũra drive no maũndũ atĩ ma Ma state gũhũthĩra machinery. Resources cia state na machinery ya state. To me it is bigger than that. Angĩkorwo it's about principles, it's about wĩtĩkio waku atĩ gũkũ gũtirathiĩ wega na no mũhaka ndũgame na mwena ũngĩ rĩ, then I think it is wiser kũrũgama na njĩra ĩyo na ũritũ ũcio. Yes. Legally hatirĩ kĩndũ kĩramũtindĩka. Haya, tareke tũcoke kĩama kĩa Jubilee wakiri. Na kĩrĩa kĩarĩ nakĩo kuma handshake, tondũ anga nĩho maũndũ mathongomanĩire biũ. Nä ndĩraiguire Ketera akiuga ona korwo gũtiarĩ handshake, ngwatanĩro ya president na deputy president nĩ yahanĩte, nĩ yathingitha. Koguo he tũndũ tũngĩ twarĩ hau, ngwĩciria nĩ ũndũ wa ũkĩambia campaign cia tene, I don't know. No kuma handshake gũkoretwo na ithurano ta 10, by elections. Na harĩ icio Jubilee yangĩhotete 4. Mount Kenya no gĩtĩ gĩkĩ kĩa Mũgũga. Icio ingĩ anga nĩ Garissa, anga Wajir. Nona ihinda-inĩ rĩu noguo gũkoretwo kwĩna ciama iria ciumĩrĩte na ona ikoneka kaĩ ciambĩtie kũgĩa na mĩri. Hena TSP, hena CCK, Kabagona gĩake gĩa Tujibebe, nake Kenya ĩgĩtũire oroho. So with all these dynamics, nĩwona Jubilee kaĩ ĩgĩcokia uge wayo ta tene kana expectation Nyambe njuge realistically? Ndakwĩra kĩndũ kĩrĩa kĩraninĩte Jubilee na niĩ ndanakĩrũmwo, koguo nani no nyone kamũkwa ngarũga, nĩ party primaries. That is the biggest Achilles. Gũtirĩ ũndũ ũratũmĩte Jubilee ĩkorwo ĩkĩgia andũ na ĩkĩrakaria andũ, tondũ nĩ ũramenyaga ndũrĩ sure nũ ũkũneo tigiti, na onakorwo nĩ aneo, ti process yahũthĩka yonekana ĩna ũtheri. And I think that is something Jubilee is healing. Ona maũndũ maya ma kũ support watho ũyũ, amendment ya watho wa ciama, nĩ kũ resolve that issue, tondũ angĩkorwo andũ matinagĩa kanya, ona ũngĩathire Kĩamba, andũ maugaga, "Ĩhĩ, nĩ twendete ng'ania, no tũtiaheirwo kanya ga kũmũcagũra, nĩ twendete ũyũ ũngĩ." Ũngĩathire kũndũ guothe waiguaga o karũgano kau, ũkaigua, "Ĩ, nĩ mwahĩtĩirio, nĩ mwahĩtĩirio ũrĩa ũngĩ, nĩ mwekire atĩa." No ũngĩ subject to process nĩ njega rĩ, wone process ĩno nĩ njega na nĩ ĩrathiĩ wega, na nĩ yathiĩ wega rĩ, nĩ ũgwĩtĩkĩra. Tani niĩ nĩ njĩtĩkagĩra rĩrĩa ndagwa gĩthurano gĩtongoretio nĩ IBC, ndirĩ ndakana, ndirĩ ndarega. Ona gĩkĩ latest nĩ ndahirire na ngĩtigana na ũhoro ũcio, but mũndũ ũrĩa wĩ harĩa macinani nĩ arauga atĩrĩrĩ, process ĩno ndĩnathiĩ wega. So to me, Jubilee ĩngĩhota na nĩ ĩgũkĩhota, ndĩna nĩ ĩkũhota kwaria ũhoro wa tondũ hena maũndũ merĩ Jubilee ĩreka. The biggest stakeholders ya kĩama nĩ members, na number two, aspirants arĩa megũcoka matuĩke rĩu arĩa magĩcinda nĩo matuĩka candidates. Ũngĩkorwo nĩ ũrahota gũkenia aspirants yaku na kũmonia nĩ ũgakorwo wĩ fair harĩa ndagĩka ya mũico, tondũ ndigũkũhenia, gatonye, andũ nĩ makarĩra na kũharagania, gwĩka atĩ magego. Ta kũrĩa gwakĩrĩkanĩro. I am telling you, gnashing of teeth. It will happen. Na ndĩgũka happen mwena ũmwe, ĩkũ happen kũndũ guothe as long as you are in a party ĩragĩtuĩka ĩna ũritũ wa gĩthemba gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ, na mũrĩ atatũ, mũrĩ ana, no mũndũ ũmwe ũkaneo, na it is very likely mũndũ ũrĩa ũkaneo tiwe ũgakorwo most deserving. He kaũndũ ageka, na twanaigua admission ya andũ makiuga mbeca nĩ iraneanwo gũkũ na kũrĩa kũngĩ. Koguo Jubilee rĩ, kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩ mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka rĩu wa kũneana tigiti, ũngĩigua we atĩ twĩna members to, for example, Kiambaa constituency twĩna members ngiri cigana ũna 20, na acio no tu atĩ register ya registrar of political parties nĩyo ĩkahũthĩka kũrora we nĩ woka ũrenda kũnominate na wĩho metha-inĩ kana ndũrĩ register-inĩ ĩno. Gũtirĩ mũndũ ũkaima na kũa import kuma na gũkũ agerere na gũkũ. Number two, kĩama kĩo kĩene nĩ gĩa commit kĩuga atĩrĩrĩ, tũtikaneana, nĩ twĩna option ya gwĩka direct nomination, no tũtikũhũthĩra ĩyo tondũ wa rĩrĩ, twĩna time na twĩna resources na members na andũ arĩa mararũgama nĩ marutire mbeca na kĩama kĩna mbia, koguo tũtigũthiĩ gwĩka shortcut ya gũcagũra delegates maigana ũna, na okorwo katiba na watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie wa amendment, ona amendment nĩ ĩtĩkĩrĩtie, kana ona watho ũrĩa ũrarĩ ho no ũrĩtĩkĩrĩtie, no tũtigũthiĩ direction ĩyo tondũ tũrenda members othe aya marigistĩtwo gũkũ rĩ makorwo nĩ mena a option, mena a chance ya kũdetermine nũ ũkũmarũgamĩrĩra, nũ ũgathiĩ kuoya tigiti ũcio athiĩ amatongorie harĩa mbere. With that assurance, Jubilee korwo noguo ĩtũrĩte ĩkĩte, ona iti icio ũraigua ĩkĩgiĩka, ũngĩrakorire nĩyo yacinda. Are you aware Koimbũri nĩ arĩ na maratathi ma Jubilee? Yes, no athikĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ rĩ, akĩigua handũ haha hatirathiĩ wega. Ũkĩona haha nĩ ndĩyonio ngangabute. Yes. Ta nĩ tarora wone kũndũ guothe kwanathiĩ ũrakora mũndũ ũrĩa toto ona ODM na gũkũ ũronire Msambweni kana kũrĩa kũngĩ rĩ, mũndũ ũrĩa wacindire independent rĩ arĩ wa ODM. Ũrakora mũndũ ũyũ nĩ wanyu, no nĩ ũndũ wa ũrĩa marora mona haha hana rĩ, ũkona handũ handinde ngĩtindanĩrĩra. Andũ arĩa aingĩ tũluzĩte ona Jubilee, andũ ega, nĩ gwĩtigĩra party primaries na gwĩtigĩra control ya a few individuals here and there, arĩa makoragwo angĩkorwo ndarakwenda. Ona ũngĩthiĩ ũgĩkaga mĩnyonyo, ũgĩkaga backflip na ũgacoka ũgeka ĩngĩ nĩ ũramenya for sure ndũkaheo tigiti ũcio. Na wanaigua andũ makĩrĩra in a big way. So I think that is the biggest assurance, and that is what the party must move around telling its people, atĩ ithuĩ nĩ tũramũhe gĩtĩo ta aspirants, na members ya kĩama nĩ tũramahe gĩtĩo. Decision yanyu nĩyo ĩgwathana. Tũngĩka ũguo na tũkorwo nĩguo tũreka rĩ, ũgũkora we are good, na kĩama kĩu nĩ gĩgũcokia mahinya marĩa gĩtũrĩte namo, nĩ gĩgũcinda itĩ ici, because you'll give Kenyans only the best. Yes. Nä gå koretwo gå kä arä rä rio å horo wa ngari cia icigo, tondå ta rä u tå ragä thi må ngano-inä ta wa Azimio, na må ngano wa Azimio actually ona to watho wacenjio, ona må ngano ä no ä ngä nä ä gå tuä ka mä ngano ya ciama. So ũrenda kuga kĩama kĩrĩa kĩngĩtwo gĩa gĩcigo gĩkĩ gĩa kĩrĩma nĩ kĩama kĩa Jubilee. Woria ũguo andũ angĩ mangĩũria, why Jubilee? Jubilee nĩkĩ o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ciama nyingĩ na tũrĩ o hau rĩ? So what happens, tondũ kũrĩ ona ciama ingĩ iria ci gatagatĩ-inĩ gaka ga bũrũri na tũtingĩenda hihi gũgĩcite? Ngwĩciria nĩ tũgũka hau tũcokerie kĩũria kĩu. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM, twĩna wakiri Charles Mũnyui. Thengio nĩ ũndũ wa gũtire gũkorwo hamwe na ithuĩ, na thengio nĩ ũndũ wa gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri namba-inĩ ya 20014. Ndĩrenda o rĩngĩ gũcoka thoko-inĩ ĩno itũ ya How Low, nĩ tũkwĩria indo iria ciĩho thoko-inĩ. Na ĩno nĩ thoko ĩrĩa wĩragwo gwete bei yaku ya thĩ biũ na bei ya mwanya. Nĩ kĩ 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 thoko-inĩ kĩangĩ? Thĩinĩ wa thoko itũ nĩ kũrĩ na home makeover combo. Ũririkane home makeover combo, we wĩrirĩirie gũcenjia gĩtĩ gĩaku gĩ thĩinĩ wa thoko ĩno. Harĩ na carpet, nĩ harĩ na TV mũthemba wa Hisense 43 inches, hena Von subwoofer na hena fridge. Ũririkane atĩ warĩkia kũgũra indo ici, harĩ ona gas cooker hau thĩinĩ, na nĩ harĩ na mũtũngi wa ngethi wa kilogram 13. Ũrĩa warĩkia kũgũra home makeover combo ĩno, nĩ ũraumagario na rita 10 cia maguta ma kũruga na rita 25 cia mũcere. Ũngĩtua kũgũra home makeover ĩno combo, nĩ ta kĩndũ ciringi 300,000, no we wathiĩ thĩinĩ wa thoko ya How Low no ũmĩgũre mbeca iria wĩ nacio. Ũrathiĩ Mpesa paybill number ya thoko ya How Low, ũgekĩra 777892, 777892. Harĩa ha account nĩho kwandĩka home, ũcoke ũgwete bid yaku nĩ ĩgĩkorwo ta mbia cigana ũguo. Ũkuma hau ũcoke ningĩ wĩkĩre ciringi 40 nginyagia 1000. Wona wakorwo nĩwe wĩna mbeca unique, we nĩwe ũgwĩtĩrwo home makeover combo. Thaa ithatũ ĩgatigĩria ndagĩka 10. Mathaa ũkimenyithio nĩ Topaz Driving and Computer College, arĩa nĩo arirũki a bendera ya Top Road Safety Kenya Award na ngeno ingĩ ithatũ mwanya mwanya mwaka-inĩ wa 2021. Topaz nĩ ũteithio wa Akenya aingĩ arĩa mateithĩrĩirio kũguũria cioneki na iroto, makegwatĩra mawĩra ma bata gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Honge igatamba kaunti itiganĩte: Nairobi tũrĩ CBD hakuhĩ na Odeon Cinema, Kayole, Ruai, Utawala, Kasarani Hunters, Kasarani Equity, Zimmerman na Kahawa West. Kiambu County tũrĩ Limuru, Wangigĩ, Rwaka, Thika, Kiganjo, Juja, Gatundu, Kamwangi ona Githurai 45. Nayo head office tũrĩ Ruiru Town kũnyitana na KCB. Kwĩgwatĩra new special offer ya 30%, hũra thimũ 0703 555 111 kana wandĩke kiugo Topaz ũtũme kũrĩ 0703 555 111. Nĩ 0703 555 111. Topaz Driving and Computer College yapeperusha usalama wako barabarani. Ai, wĩ mwega? Ĩĩ, ndĩna ũru. Na ndaheo namba yaku nĩ andũ atatu atatu. Okay. Makanjĩra nĩ wĩrĩga kwĩhotanĩra kũrĩa kwao. Ĩĩ. Ah, rĩarĩ rita rĩaku rĩa mbere kũhotana? Rĩa gatatũ. Haiya, wahotanire cigana rita rĩrĩ rĩa gatatũ? Rĩarĩ 15. Aha, macio mangĩ mana hau mbere hotanĩte ta cigana ũguo? Rĩarĩ 70. Haiya, gwĩ mũndũ wa mũnyaka biũ. Ĩni. Mũndũ ũrakũigua ũngĩenda kũmwĩra atĩa ũhoro wĩgiĩ tatua tatu? Ingĩmwĩra tatua nĩ ama. Athiĩ na mbere na kũgeria bahati nginya thikũ yake ĩkinye. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Ũkĩreherwo nĩ Ushindi Dishwashing Paste na Ushindi Dishwashing Liquid. Na hamwe na mangĩ, mũingĩ kũhinyĩrĩrio wĩtĩkĩre kwĩyumĩria gũthecwo njanjo ya COVID. Na ũici wa makadamia nĩ ũcacĩte mũno kũrĩa Kĩrĩnyaga, macio na mangĩ maingĩ nĩ thutha ndagĩka 8. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ushindi Dishwashing Paste. Ũyũ nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa gũthambia indo, wĩna ũhoti wa kũruta maguta na gĩko gĩothe indo-inĩ, wĩna mũnungo mwega ũrĩa ũratũma riko rĩaku rĩnunge fresh. Ningĩ kwĩna Ushindi Dishwashing Liquid ũrĩa ũngĩtũmĩra gũthambia indo, metha nginya itambaya cia riko. Ushindi Dishwashing Liquid kwĩna mũthemba wa ndimũ na wa macungwa na thabuni ũyũ ndũthũkagia moko. Ushindi Dishwashing Liquid kuma Pwani Oil Products Limited. Aya, haha nĩ harĩa ũthondekaga mbeca na njĩra ya raithi. Ũgĩthaka Super 5 we no ũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi nginyagia 200,000. Ũcagũraga namba ciaku ithano cia mũnyaka, haũndũ kahũthũ, kaũndũ ka raithi. Wacagũra ũgacoka ũgathiĩ harĩa ha Mpesa, paybill number nĩ 299555, 299555. Wathiĩ hau ũgekĩra namba icio ciaku ithano cia mũnyaka, ũgetera ndagĩka 10 nĩguo makorwo magĩka draw. Na namba ciaku cia mũnyaka ciaringana na iria ciuma thĩinĩ wa draw, ũkamũkĩra ciringi 200,000. Ũngĩringithania namba 4 hena ciringi 4,000, ũngĩringithania namba 3 hena ciringi 200, na ũngĩringithania namba 2 no harĩ na mbeca iria ũgũikĩrio o rĩngĩ. Super 5 nĩ kĩbaũ kĩmwe ũthakaga nakĩo kĩrĩa ũrekĩra thĩinĩ wa Mpesa, na paybill number nĩ 299555, 299555. Aya, tũtathiĩ mohoro-inĩ wa Kirimunyugi, he kĩũria kĩu ndakondoria. Yes. Yes, tũkĩrorete mĩũngano nĩ ũndũ wa watho ũyũ. Kwĩna ciama nyingĩ. Na ndĩra-expect kwĩna ciama igũgĩũka. Na kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩ ciama icio nĩcio igũcoka inyitane igĩthondeke coalition political party, na ndĩreciria nĩ Azimio Coalition Political Party nĩguo gĩkorwo rĩu nakĩo gĩ kĩama, no nĩ kĩama gĩa ciama. Na the beauty about that nĩ atĩ kura iria ũiguaga ikĩũra, akorwo nĩ ta Kiambu, rĩu itikũra, tondũ nĩ ũiguaga he mũndũ warũgama, no tondũ nĩ wa ODM, rĩu akahe Raila kura ciake Kiambu County, akamũhe kura 50,000. Rĩu ũgũkora kura icio rĩ, ona gavana onake no ekũ benefit, Ndanyita. Senator no ekũ benefit, na women rep no ekũ benefit, tondũ women rep ũgũkorwo nĩ wa Azimio. Koguo ti ciama nyingĩ irafeel nĩ kĩama kĩrĩa gĩkũrũgamia mũndũ. Ngwĩciria kĩrĩa gĩgũkorwo kĩna bata na ũritũ mũno nĩ ũiguithanio wa ciama iria ci thĩinĩ wa coalition na fairness thĩinĩ wa mũtaratara wa joint nomination, akorwo nĩcio igwĩkwo. Na ngwĩciria rĩu maũndũ macio nomo tũragĩthiĩ tũkĩdevelopaga. Among the things ndĩra expect NDC ĩkorwo ĩgĩka nĩ kũ guide kĩama. Ga kawaida rĩu maragĩũka through ciama, koguo the beauty about this is that kĩama ona kĩngĩingĩra hau, my brother, na mũgĩe na MC ũmwe, kĩama kĩu nĩ kĩrĩkoragwo gĩkĩheo mbeca cia political parties fund. Koguo rĩu ciama itigũkua ũrĩa irathiaga ũguo, kama korũra gũkũ ke briefcase ya mũndũ, so long as mũramenya mwĩna strength yanyu. Na nĩkĩo ũraigua Azimio ti cherry picking, ndĩrathiĩ na haegetha kama kamwe kana karĩa kangĩ kana twĩrĩ kũringana na population yaku. Nĩ ciama ciothe irerwo, ũkai tũcemanie haha gatagatĩ, tũ resolve maũndũ maitũ twĩ kĩndũ kĩmwe, twĩ thirikari-inĩ ĩmwe. Of course no mũhaka andũ amwe makĩambatĩre, mũkĩrũgamia ũyũ, mũrũgamie ũrĩa ũngĩ, county ĩno mũrũgamie ũyũ, mũrũgamie ũyũ governor, but the president agĩkorwo nĩ ũmwe na nĩ wanyu. Yes. Reke tũtithie, okay, reke tũtithie, no tũtanatithie rĩ, nĩ ũndũ wa president kuga nĩ egũkorwo arĩ o mũtongoria wa kĩama. Kaũndũ gaka nĩko ndĩrambirie karambĩrĩirie kũgwetwo, president nĩ kwĩhitha arehitha, ehithanĩtie ngakĩwo the president wants to succeed himself. Yes. President nĩwe ũtũkinyĩtie haha na maũndũ ma development marĩa twĩkĩte, nĩwe ũkinyĩtie maũndũ na Jubilee ĩyo tũretĩĩra, tondũ development ĩrĩa ĩkĩtwo bũrũri ũyũ nĩ ya Jubilee. Na of course before then gwakĩrĩ na mũtaratara ũrĩa wakĩrĩ ho wa kũnyita, no nĩ Jubilee, it is Jubilee Party na Jubilee ĩkĩnyitanĩte na njĩra ĩrĩa nyite tũkinyĩtie haha. Na gũtuĩka atĩ president nĩ atiga ũ president, ririkana ndangĩcoka president rĩngĩ. Yeah, sure. President ndigwĩte handũ arauga atĩ nĩ aracoka kũrũgama gĩtĩ gĩa senator kana kĩrĩa kĩngĩ. The only thing is nĩwe party leader wa kĩama, na party leader rĩ, ririkana for the first time tũtirarũgamia president twĩ ta Gĩkũyũ. Koguo rĩ, hatirĩ handũ kũratuĩka atĩ nĩ aroka gũthũkĩrio kana ũrĩa ũngĩ. President aroka na nĩ members ya kĩama maramwende hau, ona nĩ maramakaga mũno, makarigwo kĩama gĩkĩ gĩgũthiĩ atĩa gĩkũra. Na ona ngwĩciria kaũndũ kau ga gũtuĩka kĩama nĩ kĩrakua, nĩ gũtuĩka nĩ ũkĩũĩ gĩgũthua ndongoria ndĩkinyagĩra nyeki. So the president is coming To continue guiding Jubilee, na kĩrĩa president ekeen nakĩo nĩ atĩ Kenya ng'ima Jubilee ĩkorwo na andũ aingĩ mũno yaingĩria itĩ ciothe, governor, MCA, MP, member of county assembly, woman reps, makorwo nĩ aingĩ biũ, na senators na arĩa angĩ, such that twaingĩra kũrĩa icirĩro na kũrĩa kũngĩ na onakorwo twĩ thĩinĩ wa coalition rĩ, twĩna hinya thĩinĩ wa metha ĩyo kwarĩrĩria maũndũ marĩa matũkoniĩ, na ĩyo nĩyo interest ya president. Na ndũkariganwo president ĩno, president ũyũ witũ, ona mbere atuĩke president bado na rĩrĩa twahũragwa nĩ a play a key role, na anaria na agathiĩ na akera andũ thayũ, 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 na kũrĩa kwabatara ũteithio wa kũruta andũ gũkũ kũrĩa marahũrwo akamekĩra. Ũyũ ti mũndũ ũrekagĩrĩria andũ ake atĩ nĩ one time. Ũkona atĩrĩ, ona thaa ici rĩ, harĩa tũrĩ rĩ, ndũkariganĩrwo, to be fair, kwĩna confusion nĩ nyingĩ mũno tondũ for the first time tũtirarũgamia mũndũ president. Koguo these are uncharted waters, nĩ kũndũ tũtarĩ twaingĩra, na hena project na mĩtaratara mĩingĩ. Who is better? Kĩama kĩingĩria andũ aingĩ no gĩtongoretio no mũndũ ũrarĩ na mĩbango ya maendeleo na mũthii ũthii wa na mbere wa matũra maitũ na region itũ, atuĩkĩte bado nowe mũtongoria wa kĩama kĩu, nĩguo tũgĩe na mĩri ĩrĩa yagĩrĩire, tũgĩcoka gũtuĩka rĩu nĩ twa understand these things. I think to me this is very important for the party na even for our people kũmenya atĩ tũtigũtiganĩrio na no ti gũka kũ interfere na mwĩkĩro wa maũndũ. Nĩ kĩama ara manage gĩthiĩ na mbere kĩrũgamĩrĩre interest citũ as a region na of course other parts of the country, tondũ Jubilee ndĩkĩrĩ Mount Kenya region itheri, ĩ kũndũ guothe, na nĩ ũkũigua gũkĩrĩre kũndũ kũingĩ bado ĩ strong, atĩ andũ arĩa makaingĩra kũu rĩ, magakorwo bado no a kĩama kĩa Jubilee through the Azimio coalition. Yes. Tũgũtithia tũgĩũka nĩ tũkuoya thimũ cigana ũna nĩgetha angĩkorwo wĩna kĩũria kana ona kaũndũ nawe ũngĩongerera mĩario-inĩ, no wongerere. Namba citũ ĩrĩa tũrakũnengereria nĩ 0729 312101 kana 0702966122, na tũkĩrĩ o hau ũririkane.